as they enter the 4th kilometre. Goko akiugererio na gukenererwo ni aria makwĩroragira mahenya maya. Eliud Kipchoge enyera maitho make na meciria mari karũrigiinĩ kohotani. Thutha wa mathaa merĩ, ndagĩka ĩmwe na sekondi 40, Kipchoge aiyũkia ũhotani wa ihenya rĩa Berlin Marathon rĩa mwaka wa 2018 bũrũri-inĩ wa Jerumani. 2:01:40 unofficially there for Eliud Kipchoge. He breaks the world record by an astonishing margin, 1 minute and 17 seconds. Patrick Sang. Kipchoge afunja rekodi iria yaigĩtwo ni Dennis Kimeto mwaka-inĩ wa 2014 ya mathaa merĩ, ndagĩka 2 na sekondi 57. Akĩaria thutha wa ũhotani ũyũ, Kipchoge augĩte nĩ akenetio nĩ ihinda rĩrĩa ahũthĩrire ihenya-inĩ, akiuga nĩ akageria kũrangĩra ũhotani ũyũ mahenya-inĩ ma mwaka ũkĩte. I had a great belief that I will run a world record, but I didn't know I will run 2:01. But all in all, that what I was believing translated to 2:01, and I'm happy for it. I always say Berlin forever. I will come back next year. Ihenya-inĩ o rĩa arũme, bendera ya Kenya ĩrirũkirio maita matatũ, amu namba 2 auma Amos Kipruto, nake Wilson Kipsang akunĩka gĩkabu gĩa tatũ arĩa ngũthi. 5 years ago, smiling for 3rd place, he makes it onto the rostrum. 2:06:48 there for Wilson Kipsang in 3rd place. Njata ya Kenya ndĩnathirĩra hau, amu mwena wa atumia Gladys Cherono nĩwe ũhotanire na gũtigĩrĩra atĩ ikereka-inĩ rĩa mwaka wa 2018 rĩa Berlin Marathon, Kenya nĩyo yathamaka. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ rĩa Cherono kũhotana ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa Berlin. Smashed the course record just outside 2:18 as she dawdles over the line. 2:18:11, a new course record goes to Gladys Cherono. Yes, I'm so happy because my target was to break the course record of today, to run under 2:19, my personal best, and also to run 2:17, but the last 2K was really hard for me. I was so exhausted and I am happy to run my personal best today. Ngerenwa ya ũhotani ũyũ ĩkuona Kipchoge akĩinũkia makĩria ma ciringi mirioni 15, nake Gladys Cherono ainũkia ciringi mirioni hakuhĩ 10. Ngĩribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Gladys Cherono, 3 times a Berlin champion. She was injured in 2016, so didn't run Berlin that year.